mwanya muno makiria ari kiumia kia mwanya muno makiria ya tariki 18 mweri wa 6 mwaka wa 2023 na muthe uria Kenya odu muna bururi wa Kenya gatagate ka maburi maria mangi thiini wa thi makroma gitinda magikogwira muthe wa afafa aito na negatho cia mwanya muno makiria ni gukorwo magiturete na njira ya mwanya muno makiria na mundu wothe wi thino umuhuro wa riwa gutire mundu ono mwe utari fafa wao na nirendekithie rega muno makiria na undu mwega muno makiria tuko tukimakogwira muthe wa umuthe nimere happy Father's Day ni amwanya muno makiria muthe wa umuthe tuko tukiaricio na kurunga o cia bururi muno makiria tukimurika uhoro ugimani na direct ya budget hihi uria ukoro ikinyanirio na muno makiria budget ino ndiko ikinyaniria na njira ya giri muno makiria angikoro watho wa kigina ndukoro ikihituka ni thometwo rita ria mbere ugathomo uria keri na kiumia giki twerekeire kuma muthe wa keri bunge yakoro gicokereria wira ne ukoro eke uthoma rita ria gatatu kiuria kinene muno makiria kana watho wa kigina ni ukuhituka kana ndukuhituka ni tuko tukirania ciuria na ageni ria turi nao muthenya wa umuthe na tukoretwo tukirehe atongoria a ikero itiganite na muthenya wa umuthe twi na atongoria na muno makiria ria makoretwo mari kuria ground ne njiguite andu makiurania ground irauga atia muthenya wa umuthe tuko tukigwa kuma kuri ground iyo yenyewe tondu tukiri na mutongoria kuma kuria Nyandarua mutungatiri bishop wa kanitha wa Holy Temple witagwo Bishop Francis Karara na twina Mbanjeti kuma mwena uria wa Nyeri kundu witagwo Kieni na egwitwo Newton munene na kene gutwira kukurathia tia na arajira ni representative wa kindu gitagwo NCTSA na gutwira uguo ni kuga atia na neho kwakeria muno makiria horo gimena na Wanjiko tumenye hi Wanjiko ne kene ile budget ino yakumuteithia na njira hana atia na muno makiria watho wa kigina horo yomene na nyumba gwakwo hihi Mbanjeti ni marenda horo wa nyumba ici fafaito ni marenda nyumba ici ntoko tukirania ciuri ciothe yakoro na kiurio nawe no twarie kugera namba itu ya gifugo mugwanja makenda mugwanja ithatatu mugwanja kuri Facebook Wega TV KE na mutambo witu wa Twitter ni @Wega TV tafaira turathi nayo na mbere ihinda riri ni ngo cioteti na ni ndira terefaji toka Magethete tunyitanire tutwarene ikinya geni turi matugeithie tukiambiria mwishoria Bishop horo wa matuko no geithie mwirori wa Wega TV no coke witamburukie amarito makwa jetagwo Bishop Francis Karara nigenete muno ne gukinya guku kwa Wega TV na jokerie Wega TV gatho ni undu wa gutweka mwanya kauga guku ni getha tugerie gutetera Wanjiko kana kwaria horo wa budget iria irahitukirio ya tiririoni 3 gaturumo 6 ni iratuhagura muno ndikugo no twende guteretanga na andu kuringana uria maroiga budget yo iguru na ni rita ria mbere kuigua andu magikenerera budget kuhaica nyonaga andu makiuma mathigi barabara ni undu wa budget kana ni undu wa indo kugwa riu na titu tige kwaria horo wa budget andu moimagira barabara na mathigi indo ciagwa riu ni indo irahaicire na andu kuri marakenerera uria tutaramenya aria marakenerera kana ni mbeca mena nyingi kana hihi muoroto wao ni ki kana o mareciria mbeca ikumaku tondu riu taithwi ni turituheirwo muno na makanitha ni turituheirwo muno tondu riria kwaga mbeca makanitha ithui ni ithui tuhinyiririkaga tondu ringi mundu ni agire mbeca cia thukuru tumia ni agire mbeca cia kuria riu ntwaigua ni tukuhinyiririka muno makiria na muno makiria Bishop na no atemo muno makiria tuko tukiambiriria horo gemi na budget ino aria mwena wa Azimio na marakoretwo makiuga ne budget ya mundu kia kana ne budget irahutia Wanjiko no to uka hau no breyo mundu gwetwo Newton munene tugeithie coke witamburuki no twire kindu gitagwo NCTSA kuria Kieni niki mukoragwo mugika na hihi ukoragwo ukirugamirira hihi gicunji kigana atia na muno makiria Mbanjeti marauga atia megemene na budget na 3.6 trillion wabere ngucokeria ngatho muthikiririe wothe wa Wega TV ndimukenu umuthe ni gukorwo TV ino yanyu umuthe ria kwa ria mbere na ngirathiithio ni hamari twajitagwo Newton munene uguo niguo mathitaga kuria gwitu niguo kana kijana ya UDA na UDA kana campaign muno wa mheshimiwa wetagwo Njiro ya Inaina au ni hoja ta yakwa yonekeire na dati de kauda ucio mundu da support ira wagwire withia gogo kiria campaign cia thira
ndacokire cukuru kuma na Kiambu magira Kiambu Institute gala muruto kugo ndagire na kanya gakurubira ithurano cia NCTS ni kiugano gifomitwo kaunti ya Nyeri na leadership ya Bashira Kimuhu turashaguru kale kwa pisho last week ni kiugano giukite ya kurubira be ujithi muno to he ndo wa comrade aruto a university na college nitowe hari county the medical organizer no tuyo twina hinya twakapata guthi gwitie maundu mao twakatoka thi tugetia basari internship twakubagi tondu twiriko ni county government leo dashaguru kuria kieni uliko ndo magerera comrade yako igena muno na nithengio ni kuhekanya kau tukumarutira wira na haria atarathie gari okolmeno wa thirikari na budget na andu ri tukerana ma neguo nega muno makiria nkio twagioka hana getha turanie ciuri iria nditu muno makiria tumenye bururi wa Kenya berekeire mwana uriko na muno makiria horoge mine na budget watho wa kigina maundu maria marathie na mbere kuhanika tondu guo cio tetine uko tukirora hiyo uria maundu makihana na inyuothe ndakigua mukire kuria ground na ndimuhe kanya gaka mwiri twigirite thiini wa ndereti ya muthenya wa muthenya je o mundu ena dad ena guka ena brother na muthenya wa muthenya ni muthenya wa mwanya muno makiria muthenya wa Father's Day na hito twendithĩrie bishop ihinda rĩega mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ happy Father's Day na gũtongoria family na mũno makĩria kanitha na nginya rũrĩrĩ na ũcoke tũkũhe kanya nawe ũrore kamera ĩrĩa wendithĩrie andũ igana na kĩndũ gĩtagwo happy Father's Day. Njuge nĩ ngendete mũno mũthenya ũyũ wa Father's Day nĩngĩamba kũgeithia mũtumia wakwa Rose Njoki ngeithie mwana wakwa gwitwo Kimani ukoragwo kuria Moro na Mwaniki ngeithie Mwaniki na Kimani na ngeithie andu aria tuthomaga nao makanitha-ini ndimere ningenete muno ni gukorwo ndi guku nigetha tukiaria uhoro ucio wa budget ino irariririo kana ino nirahitũkire rita rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩu rĩa gatatũ nĩrĩo tutaramenya uria kana nĩ gũkĩhĩtũka na ithuĩ no tũrie MP metĩkĩre gũtwathĩkĩra tondũ wa mbere MP nĩ ithuĩ tũmathurĩte na tũmatumaga mbunge magatetere wananchi kana Wanjiku na nĩ matuĩkĩte agũtogarũrũka mathiĩ kũrĩa handũ ha gũtetera Wanjiku marathiĩ gũtuongerera indo na twamerire mathi magatetera Wanjiku nigetha ndakahatĩrĩria tũrarigwo muno nĩkĩ kĩrathi na mbere na ngatho cia mwanya muno kĩmbona munene nayo we ndagĩka ĩmwe wendithĩrie baba wanyu na andũ arĩa ngũkorwo kĩendithĩria kĩndũ gĩtagwo happy Father's Day tũgĩthiĩ na mbere. Wa mbere nĩ kwendithĩria aciari othe mũciari wothe wa mũthuri na ithuĩ anake tũratuĩka athuri nĩho twerekeire akera bado kwa athuri happy Father's Day kũrĩ othe na nĩ ũru mũno njũkĩtanga kũgeithia andũ fulani igana na makũndũmĩte ngeithi wa mbere nĩ kũgeithia mũciari wakwa tondũ kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩa mbere ndĩragwo ngĩmicuma na mũciĩ etagwo Lucy eharĩa taũni ya Nanyuki nĩkuo maikaraga ngageithia jeshi yakwa yothe ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kawa Kĩrathe John Wachira na angĩ aingĩ biũ na harĩa nditangĩriganĩrwo arĩa tũthomaga nao haha cukuru-inĩ wa Kiambu Institute nĩ arataga kwega mũno class of DCI 2201 tũtindaga nao kũrĩa nĩo makahe hinya makanyũmĩrĩria na haha nginyĩte nĩ ũndũ wao na harĩ andũ angĩ ta tuta nao NCTS ĩyo nĩ ngurubu njega nĩ tũmĩte ndĩmenye na ngamenya harĩa ndorete harĩ na Peter Kahiũ harĩ na Kinanisa na andũ othe mĩigua mũgeithĩtio mwĩtane na ithuĩ ndereti no tũgĩtereta Bishop. Asante sana. Bishop tucoke harĩ we na rĩu tũranie kĩndũ kĩmwe budget ĩno nĩ yathomo ya kĩndũ gĩtwo trilioni 3.67 na toguo ataria nĩ nyongerera ũngĩkĩringithania na budget ĩrĩa yagĩthometwo hĩndĩ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na o toguo ũkũgwetete wathikĩrĩria mwena wa thirikari na arĩa magĩthomeire kĩndũ gĩtagwo economy marauga rĩrĩa budget yakorwo ĩkĩongerereka nĩ kuga atĩ bũrũri nĩ ũrakorwo ũgĩkũra ũkoretwo wĩ bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 10 ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa thirikari no jero ningi ya President William Ruto wonete maũndũ rĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere hihi
waracuthiriria budget ino niona tari ironania uria bururi ukurite kana ni irakorwo igigucorera mbica ati bururi ni umite gikiro giki ugathie gikiro kiria kingi ni budget ungiuga ni budget ya Mukenya ni budget ya guteithia Mukenya ni budget ya kombateria Mukenya kana ni budget ya kuhinyiriria Mukenya tondu kuri na aria marakorwo makiuga togu atariria budget ino ni iratuoni uria bururi ukurite no wathikiriria Wanjiko kuri na marakorwo makiuga budget ino ni ya gutuhinyiriria na ni irathie na mbere gutukomeria murigo ona makiria Bishop. Wabere igitua kwaria ndeto ya budget ithuĩ thĩinĩ wa Kenya tũrĩ andũ milioni 45 mbeca icio tiririoni 3 turuma 6 mbeca icio ingĩkayanĩrio andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũndũ no akorwo akĩrĩha ta kĩndũ ta milioni 8 na gũkũ Kenya kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ mona milioni ũguo na maitho mbeca ituĩkaga nĩ gũkombo irakombwo kana irarutwo kũtũmithio tũtikiũĩ rĩu tũramaka mũno na tũgetigĩra tondũ mbeca ta icio ingĩcoka ituĩke nĩ gũkombwo ciakombirwo ucoke mibango nĩ bangagwo mũndũ nĩ ahingũraga nduka na ekaga gũthiĩ na mbere mũndũ nĩ ahingũraga wĩra kana ũkaiga ng'ombe cia ngirĩndi igakua na rĩu ciarĩkia gũkua rĩ aiko mbeca icio nĩ gũkomba ũrakombete thĩinĩ wa bengi bengi ndĩendaga kũmenya kana ng'ombe nĩ irakuire no nginya ũrĩhe ithuĩ guoya ũrĩa twĩnaguo mũnene na kĩmako kĩrĩa twĩnakĩo nĩ mbeca itikanakinya handũ tutuĩke Wanjikũ nĩ ekũrĩha na rĩu twarora ũguo tũkona maũndũ marĩa marerwo megwĩkwo kana indo nĩ kũhaica irahaica tondũ ngarigwo atĩrĩrĩ aikorwo thirikari ĩna mbeca ta icio rĩ na indo nĩ kũhaica irahaica rĩ ithuĩ thirikari rĩrĩa kwenda gũteithia Wanjikũ ti kũgũithagia indo ningĩ tondũ ndaiguire mbeca nĩ andũ a thirikari nĩ maratinio aruti a wĩra nĩ mararengwo mbeca rĩ nigetha mbeca icio cioneke rĩ kweli thirikari ĩna mbeca na ĩcoke ĩtuĩke nĩ iratinia andũ mbeca nigetha mone mbeca rĩu twarigwo atĩrĩrĩ mbeca ici tiririoni ici 3 gaturumo 6 rĩ iroima kũ na ĩkorwo nĩ gũkombwo irakombwo rĩ kũngĩkinya handũ ituĩke nĩ ciaremire kũrĩhĩka rĩ kana mũgathe president Samuel Arap Ruto atuĩke na nĩ akoima thirikari-inĩ mbeca ici itarĩ ndĩhĩku rĩ nukaigĩrĩrwo mũrigo ũcio na nĩ Wanjikũ tũramaka mũno nĩ ũndũ wa budget ĩyo na ningĩ tukamaka mũno tondũ indo no kũhaica irahaica rĩu koguo thirikari tũngĩmĩũria gerio ũrĩa gũtũgũithĩria indo kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Wanjikũ tondũ ta rĩu tiga nĩ Ngai ũratũiguĩrĩire tha kũroira gwĩciria nĩ tũngĩthirĩte nĩ ng'aragu na hega mũno Bishop na watarie kĩndũ gĩa bata mũno makĩria atĩ mbeca ici cikuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ na nĩ ũhoro wa ma tondũ gũtirĩ thirikari ĩthũkũmaga thirikari yothe ĩrutaga mbeca cia gũtwarithia bũrũri na mbere kuma kũrĩ mũhuko wa Wanjikũ kũgerera ngombo toguo wako gĩtarĩria kũgerera kĩndũ gĩtagwo indo ciheanagwo citagwo grants na kũgerera kĩndũ gĩtagwo igoti na igoti rĩrĩ nĩrĩo rĩhete thĩna mũno makĩria bwana mũnene nĩho ndĩrenda tũkorwo tũgĩũka KRA mararĩ na kĩndũ gĩtagwo target ya gũkorwo makĩingĩria thĩinĩ wa mũhuko wa thirikari 4 trillion no gũtingĩhoteka koguo mbeca iria magĩkorwo makĩona nĩ kĩndũ gĩtagwo 2.57 trillion iria cigũkorwo cikĩboost kĩndũ gĩtagwo economy itũ na mũno makĩria rĩu gũkorwo magĩkinyĩria ithabu rĩrĩa 3.67 trillion kĩndũ kĩa mbere twambe tũrania atĩrĩrĩ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno makĩria mararĩ kũrĩa thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna na maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩrĩirio KRA gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbeca ici nĩ cioneka ona tũtegũthiĩ harĩa 4 trillion 2.57 trillion ici nĩ ciakorwo cikĩoneka ũkĩririkanaga atĩ mahinda matarĩ mathiangu mũno makĩria President William Ruto nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩgweta atĩ mbeca ici cirakorwo cikĩrwo KRA ikorwo ĩkĩrogota nĩ ĩkorwo ĩna hinya mũno makĩria tondũ kwĩna andũ makoragwo magĩkwo kĩndũ gĩtagwo exempting matikoragwo makĩrĩha igoti rĩrĩ kwĩna andũ nao makoragwo makĩaranĩria na andũ arĩa me thĩinĩ wa kũrĩa gwa KRA makaga gũkorwo makĩrĩha mbeca ici tũgwĩka atĩa nĩgetha gũkorwo kwĩna ũtheri na kĩndũ gĩtagwo KRA na nĩgetha mbeca ici cikorwo cikĩoneka kuma kũrĩ Wanjikũ kuma kũrĩ Mũkenya othe arĩ mũtongoria na atarĩ mũtongoria wa mbere ino budget irathomwo nĩ budget iria nene yanathomwo bũrũri witũ wa Kenya arĩ 3.67 trillion nĩguo kĩ budget ingĩ nene yanathomwo tayo na twatwĩkire KRA no nĩ 2.57 so kĩũria icio ingĩ cikuma kũ
warora bũrũri witũ wa Kenya tũrĩrĩ nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩratũhĩtĩria nĩ corruption fisadi no ingĩhĩte mũno nĩguo okorwo nĩ nginya ntakadicene an example na ndio kaingĩ andũ moĩ ũhoro wa nĩguo mũthĩ ũndũ gũthiĩ thibitarĩ harĩa Mathare na thibitarĩ ĩngĩ wathiĩ kuo nĩ ũgũthondekwo no wathiĩ kuoya ndawa rĩ wakora gũtirĩ ndawa ũkerwo thiĩ ũgũre na mbeca ici nĩ tũĩ ũrĩhagĩra o mweri na nĩ tũĩ ũbatiĩ ũthiĩ thibitarĩ ũthondekwo ũinũke na ndawa ũtakũrĩhio kĩndũ nĩguo Mũkenya wa kawaida angĩaga kũrĩha NHIF ĩyo ahũragwo penalty ahũrwo penalty ĩyo rĩ ahũrwo yake mbeca icio cithiaga kũ alafu harĩ ndathikagĩrĩria Gathoni mheshimiwa wakora Gĩthũngũri Gathoni wa mũco na ndĩraigua nĩaraturwo mũno nĩ thirikari ĩno rĩu mwana macagũrirwo andũ Kenya Kwanza nĩguo warora mbeca ici twĩrwo nĩ His Excellency President William Ruto no ũkarigwo kũrĩa cikuma tondũ menye bũrũri harĩ ũrĩ thaa ici wĩ irima nĩguo na kĩndũ kĩrĩa ndĩranyitire kĩega na Gathoni wa mũcoba nĩ atĩ o torĩa president etaga economic forum county bedalia nginya almost per sub county niki kiragiria etane ogo pa sub county agathia koria Wanjiku urenda acia nĩguo kana okorwo ti uguo konda ko tondu thikuno irathi ni ateng'erare nĩguo maipisi aya mete o hamwe metha-inĩ amoria atirĩrĩ ndingĩmũtinia igoti rĩa nyũria mwaka mũgima rĩ tuge 20% mũndũ ta MP Kamũta Gachagua gĩtinio ngiri kĩrĩa 20% harĩ mũcara wake icio nĩ mbeca nyingĩ mũno pai mwaka ũmwe magĩtinio kĩrĩa icio kĩrĩa 20% magĩtinio mwaka mũgima rĩ tũgũkorwo tuonete mbeca nyingĩ mũno nĩguo na ũndũ ũngĩ ndingĩũria nĩ ũhoro wa tuge tondũ ta magũkirwo atĩ ma CS aya maappointwo His Excellency President kwĩna ma CS kwĩna ma PS iturwo nĩ ciingĩhire nyingĩ mũno andũ ana mbeca citũ maramumunya njega kuona kĩrĩa CS fulani ahĩtũka ahĩtũka na msafara wa ngari tatu wethi ngari icio menye ciĩkĩrĩtwo maguta nĩ thirikari aina arangĩri na maũndũ maingĩ mũno ũcio wakora mbeca citũ kaingĩ nĩ irorera mũno nĩguo rĩu hau nĩtũkwenda twĩcirie nĩguo koguo nĩ kuga kwĩna kĩndũ gĩtagwo marima maingĩ mũno makĩria marakorwo makĩmererio mbeca ici nĩ mwena wa thirikari na kĩũria kĩrĩa nĩ ingĩũria nĩ ũhoro wĩgamaine angĩkorwo ũrauga andũ aya makorwo makĩrengwo kĩgĩna gĩa ciringi 20% na marakorwo makĩrwo marengwo 3% ya nyambo makarehe thĩna no nĩtũgũka hau nĩ kĩũria tũgũkorwo tukĩũrania Bishop no igua kwĩna kĩndũ gĩtagwo marima maingĩ mũno makĩria mekuo ma mbeca cia mũingĩ kũrĩa cirakorwo cikiurira nĩ ukoretwo thĩinĩ wa thirikari ĩno corruption ti hĩndĩ yakorwo ĩkĩarĩrio nĩ ikoretwo ĩkuo mahinda na mahinda thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta yorakorirwo ĩkĩhĩtũka nĩ kũririkana he hĩndĩ yarũgamire kĩng'ang'ainĩ na akiuga atĩ kwĩna makĩria ma birioni 2 cikoragwo cikiura o mũthenya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thirikari ĩgwĩka atĩa nĩgetha marima maya makorwo magĩthingwo ndathoma ngathĩti mũthenya wa Hawaii ĩgakorwo ĩkiuga atĩ mbeca iria tweciragia mũndũ gwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta nĩ akorwo akĩhũthĩra cirahũthĩka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo State House maita matatũ ma ũrĩa ciakorwo cikĩhũthĩka hĩndĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na hĩndĩ ĩyo no kwakorwo kwĩna kĩrĩro gĩa atĩ mbeca nĩ irahũthĩrwo ũru nĩ thirikari rĩu rita rĩrĩ nĩ maita matatũ ma ũguo nĩguo kũratuĩka hihi tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihanyihia kĩndũ gĩtagwo wastage ĩno ya kuma kwĩ mwena wa thirikari nĩgetha at least mbeca iria cirakorwo cikĩrogotwo nĩ KRA mbeca iria cirakorwo cikinenwo kũrĩ mũhuko wa thirikari cikorwo cikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Bishop ũndũ ũrĩa umakagia mũno niĩ ngoretwo thirikari nginya thirikari ya President Kenyatta ndarĩ thirikari na ndarutaga wĩra thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo twakoragwo na Kenyatta no igaga nĩ kũgeria mbeca cia mũingĩ itikarĩo na no igaga nĩ aracarĩria mũingĩ mbeca no wacoka wathikĩrĩria ũkaigua kwĩ mbeca ciora moyoka na kĩgaga no aracarĩria Wanjiku mbeca na gĩtũrehere ndeto cia ta ici rĩu irarehwo rĩu nĩ Gachagua na mũndũ gwĩtwo Ruto cia macani na kahũa gaituĩka rĩu karĩendagio mũrĩmo mbeca ikoimaga mũrĩmo cigoka gũkũ na kahũa gakorwo gakĩrĩhwo wega na macani makorwo makĩrĩhwo wega no
no Moi acokire akiuma haha githio murimo aikuwa mbeca na kahua na macani mbeca iria atareheire Wanjiku na ricio kuria atwarire no kahua na macani gakiuma murimo kuria gatwaragwo agioka gukaroka karengetwo thiri murimi aroka arengetwo thiri atarire na riu gutiri mundu ugane akuria mbeca othe ona mundu othe riri hau thirikari-ini tariu riria president Mugathe Uhuru arari hau former president aratwiraga uria guteithia Wanjiku na agatwira uria gututeithia na gutiri twaigua akiuga ni akuria mbeca no riria areherire ho kuratwikire mbeca wa Uhuru aratire thirikari itari kindu akirite mbeca igathira riu ona Ruto riu hau ari mena Gachagua maratwira uria megututeithia no makiehera ho mehera ho tukaigua mbeca cia Wanjiku uria iritu inugo turoria tiriri nugoka guteithia bururi uyu kana nugoka guteithia Wanjiku oke na ma no ke na ndeto cia uma iria ciumanite na Ngai tondu kuga wina Ngai ri na kuga wina Ngai na undu ucio ndroima thiini waku ri ndiona uria kuhana tariu thiini wa ibuku ria Biblia Filipu 3 kuma kumuharika 8 nginya 9 ni kuri andu manyitanaga na Ngai mundu agathura nginya indo ukorwo ona indo taracienda ni undu uria umanyitanite na Ngai na ndirona uria teti kana andu aya makoragwo marugameire thirikari mangikinya hau tondu mundu ucio nake akoragwo ni mundu mwemiranite ngoro na Ngai mundu agika communication direct na Ngai mundu hotaga gutumwo nginya kuri atongoria ni Ngai tondu ni mundu wina ngoro theu na ni mundu thiana mithiire ria miega na riu nae nigetha ukinye hau no nginya ukorwo kirutira na njira nene muno mwena-ini wa Ngai riu koguo ndikuona uria tukwirwo ati mbeca ni ikuoneka tariu mwihoko uria twina guo Ruto ya thirikari atwirite thutha wa miaka wa thiku igana riu ni miaka twirwo miaka 3 twirwo miaka 5 gwicirio na hota gukara hau ona miaka yake 10 ithire aikorwo katiba itigwicenjia riu aithire wakiwe uria guteithia Wanjiku riu hani tumakaga muno na tukoria Wanjiku ria koimirira ku tondu ona tiga ni Ngai uratuiguiriire tha aroiria mbura na mbura eno reke ngwire ni ndi umwe thaithite Ngai nigetha mbura yure tondu twakinyira handu tukira Mwathani ni tugukua ni ng'aragu na turi ngombo ciake na ndungata ciake na tukimuthaitha tukimuria riu tondu ihota ungithuriria mbura gwi ndungata ciaku cikire mbura tu akura no ikiurire guothe ri tuhe mbura onacio matari ega ri marire hoi na makihunire hoi na niguo Ngai ekire riu koguo ri ni twarigwo ni uria tondu cigukiuga ati Ruto aroimire iguru kwi Ngai kana ni mundu no aguku thi ati nigetha atwire we ndekuria mbeca kana we ni ekota guthinga marima kuria mbeca ciuragira riu no twetereire tu na tuhoe Ngai atuteithie niguo nehega tweterere Ngai atuteithie na gwiciria kiu ni kirito muno makiria ukimeria no tukimeria kihana uguo tugiye kuri bwana munene ri kindu kingi ni giko ikiumiria o president okaga na kigina kingiongagirira twari na president muhuruku mundu gwitwo Mwai wa Kibaki oka thiini wa thirikari yake ukiria gikire kindu gitagwo Women Fund twaikara mundu gwitwo president Uhuru wa Kenyatta na aroka na kigina kia ayuthi getagwo Uwezo Fund nake mundu gwitwo president William Ruto ni arokire na kigina na kiraya kindu getagwo 20 billion thaici ni kirongererwo thiini wa budget ino yoko kiheo kigina gia ciringi 30 billion ni twirire ino ni ari imwe ya kiria mwakoragwo mukihurira campaign indi iyo mwena kuria kwa Ng'amboga na andu aria angi uria mauko mugiteithia na ni wega no turanie atiriri kigina giki tondu ni gioka na njira hana atia mechanism ya kigina giki ni ngurani na kigina kiria kigikoretwo giko tondu ni kwari na Uwezo tuonire uria yatwarire mbeu njithi angiona matiamenya oro wa kumietha ni twari na kindu gitagwo Women Fund Empowerment Fund na riu twina Hustler Fund kigina hii ni kirateithia mbeu njithi wewe umwe wa mbeu njithi ni kirateithia mbeu njithi ne njira ya ngire na muno makiria tukorwo tukirania kigemaine na president akoretwo akiuria horo wa kindu gitagwo saving he mbeca iria mundu akorwo akirengwo kuma kuri kigina
gä kia hasla nä mbeca ukanengerwo nä mbeca ugacoka uneo handu nä mbeca ugacoka witirwo kana mbeca icio cikirengwo cikoragwo cigithiko aya wa mbere ni nguga ni ku support hustle fund tondu da kiruda ugo gadaru ngora twekagira His Excellency campaign na ni hustle fund kire igenagia ni ati tuto mara ruguririe ino ya gikundi itasako naguo tire kuhuthira indo ta certificate tire kuthi wetha good conduct tena ni uragia go muno getha runi ecira fatara o tunyitane airetu atano kana anake atano form gikundi naguo tuwe mbeca icio tuwe mbeca icio na tukuheo vinoroka haria thinorokira ni atiriri mbeca ici twaheo ithu ta ithiri turacihuthira atia tondu nitwariha thutha indo icio so kira tubatie gwika ni tuoya mbeca icio tugathie korwo tha icio no tuthie tuge tukurithia mbuku kana nguku undu guteithia yuthi undu ungi kindu kigitingira His Excellency yare fund itagwo ta youth fund ukita mbeca cia kurumira concrete muthi muno arutwo marararira mutu ni mbeca ni mutu ni gire goro cukari nduragurika urakora ona heka ndejirio muthi nyuire kiroko kahua atari cukari athi kure guthia ugakora iko maundu ni marituhite muno so na hustle fund yo twahindira akorwo igituteithia naguo na tanathie ku bishop ri na no ataririe kiugo kiega muno makiria kia uria kuongereho kigina na kurare na kigina kia help ni turonie ni kiraheanwo thiini wa budget ino na ntuko tukirora figures icio ukirekia ucokia kiuria kiu no turania atiriri ni kwakorio gucenjio kindu gitagwo model ya funding kuri arutwo mutirakorwo mukiheo inyu arutwo aria makure university inyu aria mukure kwe kindu gitagwo TTIs na kuria kungi matirakorwo makiheo kigina kiria kiretagwo capitation mutaratara ni urona ari mwega wa utigira ati we ni uko ukiona mbeca cia guthie thukuru tondu kwina mundu ikarite uguo toy mbeca cia kwa kishona na njira yana atia hii wa mbere njuge ni maundu mange tumonagira TV ndiraga gwikago no athi ground ri maundu macio tugo gukora naguo rugoro wa ati capitation ndi murutu muira ni ngingira cukuru ndo ni ngari he ni coops umuthi oni ekups yako wale na ngirite kiruta ngirinya ndishidi mwaka wa keri haya nikiuria kiria kukoria ni zile kama tone de akigurekia cukuru ndigetie mwaka omwe na kindu rike cukuru naguo ari besha basha cengira ri cengira cigathi ku okone helbure ndio mwana jihuragiria ndo helb na ndakira tha ici arutwo ingi matima maona besha icio naguo maisha ni marito mundu arakwira ruginya ari wage makadifa utako makadifa magatiga mathomo agamba gutiga mathomo agathi kwenda smoki mashina na bebe street ini tufesha yacokie cukuru tondu maisha ni marito hile fio umenye help tene na ni rauma gatene igateithia murutwo agateithĩrĩria muciari uruke muciari na kenda mundu kiria murutwo guthi college ri kwira maisha ni makome maho but ni more expensive ukira kindu kingi tondu umenye niguo muciari tuge ni anakurihira nyumba fithi na iyo ndona ndu maisha ni mchumo na gana no tulicoka hau na to tukura figa icio kule kwa help me kwa makiheo kindu gitagwo 30 billion na ni nyongerera gucira ni double to irari kindu gitwo 15 billion kule kwa youth twako tukihutia direction me kwa makiheo 81.9 billion hatari kindu gitagwo roni rwa hustler fund kule kwa JSS me kwa makiheo capitation kindu gitagwo 25.5 billion tugicoka kuri bishop rugara turore hore gitagwo urimi andaigwa wakindiro horo cio wega muno makeria na kuria kwa nyandaro ne njune ku urimi na muno makeria waru na indo iria ingi na haya no kindu gitagwo 5 billion subsidy ya kindu gitagwo fertilizer na gwatuika bado horo wigemaine na indo iria cirakorwo cikiuma mabururi mangi kurehwo ta fertilizer na icio ko cikihoro igoti na cio iria turacirathondekero bururi-ini wa Kenya cio ko cikiongerwo igoti ni ukuna ta kaundu gage kwa kiboost kindu gitagwo urimi kuria nyandaro na county iria ingi tuonete president na atongoria thiini wa thirikari ya Kenya kwanza magitaria na kwa makiuga ati thirikari ino ni irakorio kiandikithia arimi na marakorwo makiamukira fertilizer ya half price ya kile kirareko hau mbere kamwira maigirite fertilizer no kindu kia mbere ni mumionete
subsidy no neongererwo negwiciria aria takinyirite ne kumakinyira na horo wa ukorote ni mekuria igoti kuri aria mathondeka bataraitha thiini wa bũrũri witu wa Kenya uguteithia atia murimi wa bũrũri wa Kenya hi ne gwiciria ni kaundu kamwe ge thiini wa budget ino kangiteithia Wanjiko Bishop kituge horo wa bataraitha ri hau no tugacokerie mugathe president Samuel Ruto ngatho tondu wa guteithia arimi na bataraitha niguo ona gutuika ni koragwo na thina muno ikioneka tondu ringi no uthie kuria giragwo na thabari ta ithatu kana inya na ringi na ndumione korwo no mathondeke uria rionekaga igakinyira mundu wothe ni wega iyo ni tuge ni njira imwe njega ya guteithia na bataraitha tondu irio itakiri bataraitha itingioka wega nduri ungiingiuria ni toguo ogoro ni besha ta icio iratuika cia arimi iraheanwo njira iria ikuheanwo nacio ikimenyeke ni njira open ati mundu wothe uracienda no acione no itigatuike ni kuratuika ni kuraheanwo besha na andu matiraciona njira iria kugerwo igere njira ati mundu wothe urotarona besha no uri otare tarenda koguo ciuke na njira open ati mundu wothe no acione hau no tuge ni gwiteithia arimi tondu ringi mundu ungi ni arenda kurima akorwo atari na besha koguo ngituhe bataraitha na he andu besha icio cia ukirima cio agituikire ni ikuheanwo thiini wa budget-ini niguo no ateithia arimi thina tukihota kurima kuria gwitu Nyandarua bataraitha na koguo ni kinyaga kuria maturi-ini tondu tuigua angi makiuga matirameona kwina aria maramena kuria Nyandarua ni kinyite tondu ni kwandikithirio arimi andu makiyandikithia ni monaga bataraitha ino ya kuma kwi thirikari tondu turigite kuona o turia tukuga horo wa corruption guku Nairobi bataraitha kioyo ni andu magakorwo makimecenjia mihuko makandika tari bataraitha yao kuria Nyandarua bataraitha ino ni irakinya county government ni rafuatirira ati bataraitha ino ni irakinyira murimi bataraitha ndingiuga ndirakinya kuria tona niona ndana kiandikirwo na nangikorwo ndire ndagira ni kurega kugira no ti kwaga kenjuge bataraitha ni ironeka riu kiria ngugaga korwo undu ucio wa bataraitha no uhuthio mundu wothe akinyirwo utikae gutuika kuri aria marona na angi matarona ithondekwo ngoro ni riria iraheanwo ongoro yarehwo na rori igakirehwo riria yarehwo na rori na gwakorwo kwanirirwo andu magoka makaheo bataraitha na riu riria mathie makaheo tondu no uthie ku no tinde hau utuke utanetwo no tonete bataraitha no roke rucio no ke uthie thiku ta ithatũ kana ringi ono noge na ringi uroima kunene tondu ringi no korwo ringi urakiumwo kuria kunene mwisho wa kiria wa Nyandarua ugoka na ngari no gacoka na ngari ringi rucio ugoka na ngari no gacoka na ngari na riu kimenye ngari no urakiriha na thiku icio uragite hau ndukiri wira urakiruta no ndiwe kugerie gwikirwo mubango mwega andu aria maraheana bataraitha metikire kuruta wira ucio na njira iria yagiriire o mundu wothe akinyirwo ni bataraitha na riria atuika ni iraheanwo andu matige guka hau magacoka makainuka matonete bataraitha tondu hati bata wa mundu oke kuira bataraitha acoke inuke atari bataraitha acoke aroke muthenya ungi no ngi riu koguo no njuria andu aria maramiheana mahuthire njira iria ciagiriire tondu bataraitha irakiheanwo tuhu ona ti tuhu ni kwendia radio raithi ti kweo turaheo bataraitha ni kwenderio turenderio no irakiendio raithi tondu kuria matuka-ini bataraitha ni ciringi 5,000 na 500 na ino ri ya ndagitari Samuel Ruto ni ya 3,000 na 500 ino akionekirira ithi na ni njega at least ni njega ndikuga ti njega tondu na ni twandite na tukona ni njega niguo tuguka gwe bwana munene tukirora horo ucio wa ukuria urimi na igwa Bishop agitariria hi uria tuguko tukiheria magoti ma kuma kuri aria marathondeka bataraitha he kindu kingi president rakori wikira thiini wa budget ino na ngwenda kuigwa kuma kuri we horo ige mwene kindu gitagwo EPZ industrial parks ciokorwo cikiheo bilioni 3 na nginya kukire na uhoro wa guthondeka makumbi ma county kuheria kindu ta waru kuma kuria kundu gutagwo Nyandarua kuria githunguri uhoro wa gukoma kigiro cooling plant uguciria kaundu wa kwagiteithia atia murimi tondu ni gukoretwo kwina kiriro maundu mana marathondekwo no wakora iria oriria wendia ugucoka ugathie kurigura kuma kuria supermarket iria na goro muno makiria rithondeketwo rikaganio kirimo na rikaganio iria riri ngiria na niyo turanywa guku na matura
magoro maria mangi waru taguo wakora ithuĩ twakorwo tũkĩkũria waru no twaciendia kũrĩa cigathiĩ cigathondekwo tũgĩcokerio cigakorwo ciĩ goro mũno makĩria tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo manufacturing thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gwĩciria thĩinĩ wa budget ĩno na nginya kũrĩa kwarendekithia rĩa kĩndũ gĩtagwo watho wa kĩgĩna horo wa gũkorwo makĩtigĩra atĩ nĩ meheria igoti mũndũ ũgwĩtwo manufacturer wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ gũteithia Wanjikũ na njĩra hana atĩa niĩ hakwa ndingĩũrio rĩ iko golo advice wa president na wita kina hado nginya wakorehe maũndũ ma tamayare tamayare agirokire na strategies mufango athio sub county o icio kia obunge gutie sub county tari undu wayo ikena niguo ii oko ni kieri kuri maũndũ makuo oko ni uthaya kia sub county ni kaundu kayo niguo magirathi moke na iganda nona ugakora na kiganda watu ni sub county fulani kwina kiganda wakwenda shumari mawaru warisha we kugura shithia niguo shithia okoro neta kuruta guhoro iria ri rege tumete iria rega koragwo na goro ni acirire atuye murimi wa Nyandarua ni kate ni atwara iria ndi iria ri ma ndi ritwaragwo tuye hata ginya kureho na Nairobi unaona hari na kagapu kuma Nyandarua kinya Nairobi na kagapu so iria ri ona ri atwa process wo ri ga no nginya riri korwo bei ri ko ri hari nikio rakora kaingi murimi ni arema nginya nitakugura kahua gake niguo aniyo rimite anigena ne kade kwikada yakora gutunyirita waguku uria warujure mheshimiwa no waguku mundu ucio ukikana niwe namba igire kuma hari mufia uria wandikite andu arainginya no gwiro guo ni matondu obo wathi ngora kiganda gya kiandikite andu okoneka hawo wake ga process agirwo kuone so uruga kora kugikorwo na iganda icio o pass up county niguo gwiciria Florino atore handu hega agwiciria thirikari nĩ gĩkinyũkĩtie makinya mauda thikĩria aheshimiwa arĩa makoretwo makĩrĩte mũndũ gwĩtwo Kimani Kuria mũmbunge gwikũrĩa gwitũ Moro gĩkiuga makiuga nĩ gũkorwo gĩthondekwo iganda ta ithano no kwa ti kaunti ciothe ici gũkorwo cikĩambĩrĩria tũgweterera tũkĩona tondũ kwĩrwo nĩtwĩragĩrwo kuona nĩ kwĩtonaga na wagwĩta kĩndũ gĩa bata mũno makĩria ndenda tũikĩria na nĩnjũĩ tũgĩcokeria ikereka rĩngĩ tũhota gũkorwo na bishop no ndingĩenda bishop ũmehatarĩrie maũndũ merĩ ũhoro wĩgamaine na maguta na ũhoro wĩgamaine na kĩndũ gĩtagwo nyũmba twambĩrĩrie na ũhoro wa nyũmba korwo twikaga aria marutagira wira thirikari na aria marutaga thini wa kambuni tiganite iria cia thirikari marengagwo o mundu gicunjĩ kia 3/100 na aria angĩ nao makarengwo kindu gitagwo gicunjĩ kia 3/100 no riu ni kirakinyihirio gũgĩũka 1.5 enda mwerekeri witũ atũthondekere video number 2 ya president William Ruto agĩtaria ũhoro wa housing ino ũrĩa gĩkoragwo gĩteithia Wanjikũ na njĩra ya gũkorwo tũgĩthondeka hihi kũrĩa andũ mayakorwo makĩrĩma na maũndũ ta macio twacokereria bishop atwĩre kana nĩ aranyitanĩra na kĩndũ gĩtagwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa housing kana andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrengwo nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria no mwerekeri twambe tũhe video ya kerĩ ya ũhoro wĩgamaine na waki wa nyũmba cia raithi. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Ngawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Ngawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ukaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcererwo wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani
Kasarani Police Station, 3rd floor. Hunters ni Hunters Stage, Dean's House, hakuwe na Equity ATM, na kuo Kayole Junction ni Junction Plaza kurigania na stage. Oho no tuhure thimo kuhitukira 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722264851 kana 0721133662. Mwire kariki ni akwire mwire tondu ni tukwaritie mwire kijire ni kuna tuonete tukorete maita maingi tukona uracenjia na tukona uria urathii na uria uraria, tukona ni uraria muno, tukona ni uracenjia ngari muno, tukona ni uracenjia nyumba, tukona wina utonga. Riu turarigwa atiriri na wigitonga giitura ri urarega gutwira kuria uraruta mbia niki. Mwete ndimwire ndekire uria ndekire kenyume hau gutwarie wona mundu wothe arathimitwo ri ti kuiya ni kuhuthira akiri na gucora kaundu karia kangiguteithia. Ndekire atiriri ni na nidi ari kindu ndambikire ta inyuĩ murata wakwa akinjira thiri akinjira wina sako uraiga mbeca, waiga mbeca sako-inĩ ĩyo, mbeca iria wĩna cio thutha wa mĩeri 6 ikahũrwo maita matatũ ma iria ũcĩthĩte. Yes. Rĩu niĩ ndarĩ na ngiri rĩrĩ 500. Ngiri 500 ukihura maita ikihũrwo maita matatũ igĩũka matandatũ. Acha igĩũka mirioni 1 na ngiri 500 tondũ nĩ thutha wa mĩeri 6 ikihũrwo maita matatũ. Wanyita? Ũguo rĩ buroti rĩ ndagũrire kwa Mawega company aya marendia buroti Kamuru, Pantafu na Joska. Metagwo Mawega company. Mawega na ofisi yao rĩ ĩ ha Kasarani opposite police. Yes, na rĩu ũguo nĩguo ndanyitire ngĩũka ngĩgũra buroti ha Kamuru ya ngiri 500 Matete. Ona ndiambire gwaka ngĩwa save mbeca ingĩ ngĩhũrwo maita matatũ ngĩaka, na kuma hau sako ĩyo yao thiaga ngaiga mbeca ngakomberwo ngũra ngari ĩtagwo Gawema Sacco. Nĩ marĩ sako ĩtagwo Gawema Sacco. No megũgũkombera mbeca macoke makwendie mũgũnda kwa Mawega. Kũu kwa Mawega Mũirũ nĩ ũreka Mũirũ nĩ mũndũ wa wĩra ko ũyũ ũkawĩigue kwĩna buroti na kwĩna mĩgũnda mwanya mwanya. Mwĩna cigana inyuĩ rĩu? Niĩ tũtirĩ kĩndũ tũkombera, tũtirĩ kĩndũ ona kĩndũ. Reke tũikie atĩrĩrĩ ndĩmũtwĩre sako-inĩ nengara igana rĩakwa nengara igana rĩakwa wambite rĩu kwa Mawega igĩre na kĩgwa ta kĩgwa rĩu oho no tũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together.